Your Excellency, we are looking upon you now. President Ruto, Raila Amolo Odinga has never been taken to court for taking anything, any property from anybody. Orengo ni okirire mutongoria wa bururi akiuga Ruto ndafatie gukorwa agithie na mbere kuhe muingi ciiraniro ona thutha wa kuyukia giturwa kia o president. This character called Rigathi Gachagua, you have no business talking about Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga was fighting for multi-party democracy, you are a DO in Moi's government. You cannot keep on every day talking about Raila Amolo Odinga. And now we are coming out. We are coming out an eye for an eye. Governor wa Siaya ndanetigithia gukirira miario iria munini wa president akoretwo akirekereria ya gukirira Raila Odinga Orengo ri wakimukuruhania na uhahami wa indo cia muingi. Ruto cannot be the president. He cannot be the president. A president cannot be giving promises. He said ya kwamba akichukua usukani bei ya unga itaenda chini. Lakini sasa na 6 ndio bei ya unga itakuja chini. Is that a president or Kiama kia UDA ni kirega gwikira mukode gukorwo na mufango wa guturanira ciama iria ciri rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza na itweke kiama kimwe kia UDA uria wari governor wa Kameme Wycliffe Oparanya akira aria mekugwa mutegwa-ini uyu kuma gitaru kia Western no makerira. Na wachache ambao wameenda kule sasa wamefungiwa, wameambiwa nyinyi fungeni vyama vyenu muingie UDA. Ni zamani walikuwa wanasema sisi tunafuata Wajaluo, tunasema hapo ndio tuna bahati yetu. Kule ambao mnaenda sasa wamefungiwa. Na riu ari thiku inya itigarite kurumirira mukana wa thiku 14 wa gutafania mirurungano kungikinya thirikari ndigakorwo itiritana ria kugwithia garama ya muturire na kuhingura mitambo ya uthurimi wa kura githurano-ini kihituku thiku ici cikinikirira. Raila ni ateterithitie o ringi gutiri undu cenjetie. Piga filibi masiku ile utapiga, tutakuwa pale, utasema tuwe. Mimi nitakuja na sufuria kugogagoga kusema kuna jaa, kwa sababu Kenya nzima kuna jaa. Ni mugwitikira gutongorio ni mundu uyu nginyagia mwaka wa 2027 na neire kura citu. Citigarite thiku inya twari uhoro uria utari. Ni mwetikirania nani? Udagi. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. President William Ruto ni atanyetwo kugea na gikaro na atongoria a ciama itiganite thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza kiumia giukite. Riri mubango wa gutukanira ciama ici wanjiriirie kunyitithio thinga, no ciama imwe ni ironekana kwaga gwitikaniria na riciria riri, na uguo kuonania dalili cia muthigithano muhiu wa kiuteti uria waya kwiyumiria thiini wa Kenya Kwanza matuko-ini maguka. I shall be having a consultative agenda with our partners so that they can merge into the UDA party and form one big party. Ni mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala akianirira mubango wa kunyitithania ciama ciothe cia kiuteti iria iri thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Mubango uria utanyitwo gukorwo rikite mweri-ini wa kanana mwaka uyu, no mbere ihinda riu rikinyite kuronekana mubango uyu to kurehe thigithigi nene ya kiuteti. Ciama imwe itironekana kunyita mbaru riciria riri. That will be one in August when we have our elections. Twiritwo ithu tuthomagira makatheti ni ote andu aria angi ya ko ndingimenya meciria mao mahana atia no uria ni join ni ati Farmers Party tutiagire gukorwo tukiingira. Riboti cia gukunyanirwo ciugite ati President William Ruto uria niwe mutongoria wa ngwataniro ino ni abangite mucemanio na atongoria a ciama ici muthi wa mwambiririo kiumia giukite niguo kwaririria uhotekeku wa mubango uyu gukinyanira, no ona maya makihanikaga athomi a maundu ma kiuteti maugite President aya gukorwo na ihinda iritu kuiguithia ciama ici, na muno makiria gukiringithanio ati hari ciama 12 iria ciumbite Kenya Kwanza no ciama cigunikite na iturwa nene cia wira thirikari-ini. Na hari ciama ici 8 ri ke njuge
no ta ciama igĩrĩ tu cikoretwo cikĩingĩra ngerio thĩinĩ wa thirikari. If we put that this is a Kikuyu party, a Turkana party, a Masai party, and thereafter we bring them together, we give the president conditions, we twist him, we deny him a chance to choose according to his manifesto. We want UDA to remain the single largest party in the country for years to come, just like the ANC party of South Africa. When we're asking other competitors in politics, they also do the same in their house. They form their house. They bring us one party. Hakuna siku tutarudi chama moja. Tulitoa jasho sana kutoa nchi hii kwa chama kimoja. Uteti uyu wa kunyitithania ciama uronekana tari karata Ruto aranjĩrĩria kwarĩraga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kũrĩ na kĩũria gĩa nĩkĩ kĩratũma uteti uyu ũrehwo mĩeri 6 kuma gĩthurano gĩa tabanio, na no rĩrĩ a Kenya makoretwo magĩkaya nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, na ũguo amwe a athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ ona gũtuĩka no tene kũmenya muoroto wa mũbango ũyũ nĩ ũrĩkũ, kũrĩ ona ũgwati ũngĩyumĩria wa Ruto kwarĩra karata gaka tene mũno. We are going to traverse this country to ensure that we give His Excellency President William Samoei Ruto a second term so that he can deliver on the plan. Andũ bado matikiri matua mwarĩa marenda gũthiki mwena-inĩ wa gĩsiasa, tondũ andũ aingĩ thaa ici metereire cioneki iria ciaheanagwo nĩ UDA kana nĩ gũkinyanĩra nĩguo mahote gũkorwo magĩtua matua. Agĩbanga ndamana karata gake ga mwaka wa 2027, president aronekana kũmũrĩkithia ndurumeni ciake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, no angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio, rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana ũteti wa Mount Kenya nĩ ũkuoya mwerekera mwerũ, na kana hihi nĩ gũkũgĩa na atongoria makwenda kwĩyumĩria na gũthondeka kĩama kĩngĩkuruhanio na Mount Kenya. Na ithuĩ ta nyũmba twĩting'ũrie na twĩyũrie rũciũ ĩngĩgaciara mũru mwene roreire rĩ, kana twakorwo na itugĩ citũ na ithuĩ ikahota kũhũrana harĩa mbere. Atongoria aitũ a Mount Kenya nĩ makwendwo mahote gũthoma ũteti na makona maũndũ ta macio, mũndũ atige kũnyitĩrĩra mareru. Ihinda nomo matarĩ marakinya marĩa magũikara wega andũ mamenye siasa rĩ ikinyĩte ha nĩguo tũthi mwena ũyũ. Andũ nĩo matarĩ mareyumĩria atongoria cio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCA a Kĩrĩnyaga nĩ gĩkomithĩtie gĩko kĩa mũthĩ wa gatatũ thoko-inĩ ya Kagio, kũrĩa onjoria magĩire na ndũgamano na MCAs a kaunti ĩno kumana na itua rĩa kwĩrwo menderie thoko-inĩ. MCAs aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ onjoria magĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩrio kwenderia nja wa thoko nginyagia thoko ĩno yararamio. Na gagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio wa mbica icio, reke tũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩrĩa tũgũgũthagathagĩria atĩ andũ 12 nĩ makomete thibitarĩ-inĩ wa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mararigitwo mũrimũ wa kũharwo gatema. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũrutĩte kana nĩ rũrĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kwĩmenyerera amu kwahota gũkorwo kũrĩ na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ, na 12 aya moimĩte sub-county itiganĩte kaunti-inĩ ĩno makĩria mwena wa Ongata Rongai. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kajiado Alex Koloua oigĩte atĩ andũ aya matirĩ ũgwati-inĩ no maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. We have a cholera outbreak in this hospital, or rather in Kajiado North. But I want to report that currently we have 12 patients, and the beauty is that all of them are stable, and the county government through all its arms is doing everything possible to ensure that
all goes well, we have commodities that are needed to stabilize the patient, or rather to carry out the test. And therefore I want to tell the people of Kajiado, the people of Kajiado North, that there is no cause for alarm. However, there is need to ensure that the environment we lived in is clean. We do the basics of hand washing every other time we interact with things that are not clean. Maji imekuwa na changamoto, wananchi wamekosa maji safi, kiangazi kimeendelea kuzidi, na tuna hakika teams zetu wale wako kwa locations, sub locations, wataendelea kuangazia na kusensitize wananchi ndio wazitumie maji chafu na waache kula chakula ambacho hakija dhibitiwa, na sana sana chakula kinazouzwa barabarani. Nataka kuhamasisha wakaaji wa Kajiado North waweze kuchukua jukumu kujizuia na ugonjwa wa kolera ambao tumekuwa nao. Nataka watu waache kukula chakula ambacho kimepikwa barabarani. Mahindi ambayo inachomewa barabarani, mitura, imekuwa ni tisho kubwa. Tunataka kwamba watu waweze kuchemsha maji yao ili waweze kunywa. Ukipatikana na dalili zozote za kuhara ama kutapika, tafadhali hakikisha umefika kwa hospitali. Na leo tukwamba guikirio ro hanini na no ugithie na mbere na kunjira kana hihi thitima nĩ cigicokire mwena wa kwanyu thutha wa bũrũri mũgima gukorwo umũrĩkĩtwo nĩ nduma thutha wa thitima kũra. Hihi thitima nĩ cicokete kwanyu? No tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya. Tũikirio ro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home the beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments. CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown. And Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there! Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Ona ngage kunyita ugeni tuingire thiini wa gicunji gia keri kia mutamburuko wa mohoro tuthie na mbere na gukumenyithia uria maundu makihana na ni ati thengia wa thirikari kuruta mukana na kweru makini ati uthondeki wendia na unyui wa njohi itakinyanire ikiro no nginyagia uthire makiria gitaro-ini kia Mount Kenya kuria undu uyu wihandite kana uhandite miri. Mukana uyu uronekana ndukuwitwo na uritu amu uthondeki na wendia wa njohi ici no urathie na mbere. Gicigo-ini kia Juja mabitha a borithi ni mahithukirie njohi itakinyaniire ikiro na ithano ya guthondeka njohi cia muigana wa ciringi milioni 6. Undu ta uyu ukihanika mwena wa Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua. Gitaro-ini gia gatagati wa bururi uthondeki wendia na unyui wa njohi itari nginyaniru ikiro ni undu ugumire andu aingi na guthararia muturire wa mbeu njithi oho na micii yao. Thengia wa thirikari kuheana mukana na gwikirira birigiceni ya kuitana na njohi ici, undu uyu uronekana ndurakuona uritu amu njohi ici no irathondekwo na kwenderia muingi. Umuthi maobitha a borithi ni mahithukirie ithondekero rimwe ria njohi ici itura-ini ria Juja South Estate kuria andu eri maikirio ngono nyumba-ini imwe ya rumu 4 iria mathondekete kiganda gia guthondeka njohi ici. We have been able to recover assorted types of counterfeit beer, that is valued at 6 million Kenya shillings. The beers include Smart Vodka, Chrome Vodka, Triple Ice, Blue Ice, Tiger Ice, lots of KRI counterfeit stamps. Birigiceni nino njohi itakinyanirie ikiro na rita 750 cia ethano ya guthondeka njohi ino iria itareirio makiria ma milioni 6 ni ihithukirio hamwe na mihuri ya maigirira ya ruhonge rwa KRA. Munene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu akiuga ndakuhe mweke biacara ta ino. Let them know that the police we are everywhere and we shall get intelligence. They move from where or where we are going to catch up with them. One thing, they are also making the government lose a lot of revenue because you see now this is 6 million worth of beer which the taxes have not been paid. Birigiceni otaino ni inyitithitio thing'a kaunti-ini ya Nyandarua kuria aikwirwo atatu maikirio ngono magithondeka njohi ici nyumba-ini imwe mwena wa Olkarau. Tuliweza kupata habari kuhusiana na gari moja ambayo ilikuwa ina transport hiyo pombe haramu, na kwa kweli tulipata mtu mmoja akishukisha hizo pombe ambazo zilikuwa ni crates 10 za Diamond Ice. Indo iria ikoretwo igithondeka njohi ino ni ihithukirio hamwe na mihuri ya maigirira ya KRA. Munene wa borithi Nyandarua ya gatagati Stella Cherono akiuga njohi ino ikoretwo igithondekwo mwena wa Mawingu na ikienderio muingi mwena wa Olkarau. Pombe hiyo tunashuku kuwa ni ile pombe haramu ambayo haziko customed na KRA. So tulichukua amio handu ha kuheo mikana maigire thoko-ini kia hinya.